Thaburia githe mutikaigara haria iguru haria hakika kwa haria iguru gitio kanyambo karega kana haria gatirica-ini haria gatirica-ini karubao-ini ugeciria gukinyira ki thabuni kuguru kugu guthuaga na guoko kuu ri ukagwa mwana ucio ni wale thina ugethamba naruo ukaima babu ugathie ukehura wega ugaikarira gitanda ugekira tukue twaku ugathie ugaikara thi ukambiriria kwirorera mohoro nitiguo ta makohoro ucio gathira igwa mutumia ni akwambiria gukuria kana muthie thibitari ohoro ucio gwo mwenyewe ukenina athiriri ni mwiri ukihariria gikuo giaku athiriri ugakinya nyumba ndakero ndakwe horo wayo ugakinya nyumba wega kahora nduri na thina ugethamba thiru kuona ugekira nguo ciaku cia toro iria wikiraga ugathie metha-ini tondu we wambaga gwithamba nigetha urie ukaria ugoka ukoya remote nitiguo ugaikara thi ukaigua wera mutumia atiriri indiki itaraigua maguru haria kianda akuria kuigua atia ni itarake maigua no kwani ukiganda ndu wa heho kwena hoi akwira atiri teka twaro teka twaro to maguru uguo ukamnyita maigua ukamwira ati ndiragika no we ndara tutirathi akuyuriria mai wikia mai ni mwiri ukihariria gikuo giaku safi ni mitambo-ini ya Kameme Kau mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka no mawone no makoragwo mihango-ini ndiru kuona na andu acio riu kata ni hotithwe turi haria utonyagwo riri utari na handu haragutura na ugakorwo ati wira uria munene urutite thiini wa riri ucio ni kurota no rucio rucini ukaremwo ni kuma riri ni uria urwarite wata ko mundu rokena kebu ai gukindira gukura keboi ai kuhura guku mahindi ugethukio ukaigua gatiwe nginya maguru makarega gukinya thi maguru makarega gukinya thi na andu acio nio meho manyitagwo ni nyamu iria cietagwo imonga kibonga ni waingĩra rĩrĩ we wĩna Ngai waku ona ndũrĩ na ũru na mũndũ wathiĩ kwĩgarũra mũndũ ũregarũra nĩgetha ũtambũrũkie magũrũ rĩ gĩa kũnyitĩra hau buari ingĩra hau rĩ ũnyitĩte kũgũrũ igũrũ ũkera njĩra ngari ũkena maĩ ma cumbĩ agũkande ũtukũ wakamũire okĩte namo rĩ gĩgakũrekia kamũra nĩ ũguo ndĩcaba rĩu nĩkĩatigana nani mĩaka ĩno by the way arĩa maigua nyĩmbo ici kana mũndũ wanaigua rwĩmbo rũrũ rwa Sam Kimacia rĩ nĩ mũndũ ũtonyagwo rĩrĩa atarĩ na handũ okĩra rũcinĩ tu rĩ kwĩguũria mĩrĩngĩti-inĩ ũguo rĩ agathimũra maita 15 ũkamũria nĩkĩ kaigua kwĩya Necia nĩ araji naja karũkũngũ necia nĩ araji ndahutio nĩ karũhuho kaegu Yari wale araji ukaiguaga mathaa marĩa wokĩra na wokĩra rũcinĩ tene na nĩ maita maingĩ mũndũ okĩra rũcinĩ abaga gũthiĩ harĩa kwĩ relief tondũ nĩ ũkoragwo gwĩthaka mũrigo you just go there to relieve yourself and it takes time it takes time to come but it is pressing the hard breaks to hard break enyitaga kagĩa gutu hard break enyitaga kagĩa gutu rĩu Ejete kinyo kia hard break yo gukona ena delay na Ngai nĩ akũrathimĩte gĩaku kĩrĩa gĩa gũikarĩra wathiĩ waikarĩra ũkenyitanĩria ũguo ũkamba gweterera we nĩ ũgweterera ndagĩka ĩmwe o wetereire hard break ĩikũrũke and finally it's unbroken akakwĩre mĩaka ĩ hau tarĩu ta imagine wathiĩ handũ mũgwĩka atũ maũndũ here and there we ona ndũrĩ na shughuli rĩngĩ nĩ tũmaũndũ tũtũmire hiũhe kana ũteng'ere kana woe kĩndũ kiuma kĩritũ ĩka activity woya kĩndũ kiuma kĩritũ by the na kĩndũ gĩkĩ woire kĩritũ rĩ nĩ Saturday woya mũtũngi wa mũratina warita 20 wero nĩ wagaya wero ũige harĩa ĩ kana ũikie ngari-inĩ woya waikia ngari-inĩ nĩtiguo ndũrĩ na thĩna ndũrĩ na problem ona hanini guoko kũu ugakinywa mũratina ũcio ũgaikarania na arata Saturday wega mũgacoka ũkeinũkĩra wega ndũrĩ na thĩna Sunday ndũrĩ na thĩna Monday rũcinĩ rĩ guoko ũkarega gũkũnjũka guoko ũrakuĩ ũranyitĩte mũtũngi rĩ ũgaikara ũguo nyina ciana akũria karĩ kĩ ngamwĩra
mukia no arega guikoroka kugandeire haha nona haha yes kugandeire haha me akeo by the way eno yetagwo ati fourth floor oguo ai ndikoragwo ime ukeiya gio kaigua ruo na niko ihia yes ukaro breathing ukaigua na guku ng'ong'o na kou ni tawe na cindano ukarigwo ni kikiuru na nduri handu yes utigo uri muhihirie ke hinya nduri handu by the way hakuna mahali uko nayo uthiete oguo tu na ni wacomoka ngari-ini yaku kuma ngari-ini yaku okorwo ni uthia na motoka ya uria mundu aumaga ukahinga murango nithiro ukahinga murango gacoka riu ugatonye sabi nigetha uhinge mirango ugithii gukinyukia oguo ukaigua haha ruhonge-ini ruhonge ito ikunja-ini ukaigua nyina ciarakuria thirikari ki haya na kuma hau hau hahinguka ndinamenya niki kuma hau na nĩ kũingĩra nyũmba na nduma na ũndũ na mwatinda nake ta magoka ingĩra nyũmba ũgĩthuaga ciana ciaku igakũrora ũguo ikarigwo karĩ kĩkĩũru na mũthee ona nĩ ũkũigua rĩngĩ kangua kũrĩa kwa nini una limp kama ni mguu lakini iko sawa sasa ukalimp ukaingira bedroom ugathii ukaruta nguo ugithuaga ukaingira bafu withamba nitiguo sataburia githe mutikaigaga haria iguru haria hakika kwa haria iguru ngeti umanyambo karega kana haria gatirica-ini haria gatirica kana karubao-ini ugeciria gukinyira ki thabuni kuguru kuu guguthuaga na guoko kuu ukaigua mwana ucio riu arehe thina ugethamba na ruo ukaima babu ugathii ukehura wega ugaikarira gitanda ugekira tukuo twaku ugathii ugaikara thi ukambiriria kwirorera mohoro nitiguo ta makohoro ucio ugathira igwa mutumia ni akwambiria gukuria kana muthie thibitari uhoro ucio guo mwenyewe ukenina atiriri ni mwiri ukihariria gikuo giaku athiriri ugakinya nyumba nimekero ndakwe horo wayo ugakinya nyumba wega kahora nduri na thina ugethamba thiro kuona ugekira nguo ciaku cia toro iria wikiraga ugathie metha-ini tondu we wambaga gwithamba nigetha urie ukaria ugoka ukoya remote nitiguo ugaikara thi ukaigua wera mutumia atiriri niki itaraigua maguru haria kianda kuria kuigua atia ni itarake maigua no ko ni gukiganda ndu wa heho kwina heho akwira atiri teka twaro teka twaro to maguru uguo ukamwita maigua ukamwira ati ndiragika no we ndara tutirathi ko anda magandire kwira akuyuriria mai wikia mai maguru ku ari riko asa okana mai akugira uikie maguru mbere uikitie maguru tugathira ukaigua kiundu kindu uikie maguru ukahia akauga ni mai ni umana ona wakunya uguo nduraigua ndu ukamwira ati ona ndia gucina ona ngiaga kwira koguo na ndukuhandite ndukuiguaga ekwihohoria miaka ino by the way ni miaka bani wahura miaka 40 na githirwo na kwanja na thuri cio kaigira kegi no ri marora wone mwekire irio metha-ini ri iria ciikira ugicinia tari mwikirite nguku ri matakirira mathagu matiitikagira kwata mangethie ugato wahata kurara ukiumbuka na miaka matiitikagira they don't sabi urero wekirite nguku haria mwina akabana wa muno wathi wone matiriagira maria maguru na githuri na mugongo na ngingo matiitikagira no mathagu uigua mundu akwira atiriri ndukirikia au no riri ni riaku no gikundaga thumu kau ni riaku tondu maria ni moyo uria guthiaga namura kirota kiumbuka miaka bani miaka iyo 40 ha
ukinya nyumba kana ukaima nyumba waima nyumba ogwo tu kuona rio ogwo ja ritho rimwe rigatiga kuona inaanza kuona ukaigua rona na wathi kurona ukamberia kuvuta ugetha nyina aciana kana ugacoka nyumba ukamwira ni ritho riria kwari rethi naigua ndirona tari rona agakwira ati tahika riu rirona ukahinga riu rirona akuria ati ni uranyona ukamwira ni ndiragikuona Rĩatiga wacoka nyũmba rĩambire kũhahũrwo nĩ ũtheri waima nja rĩa kũhahũra rĩahahũrwo nĩ ũtheri gũcomoka ũguo tu rĩetigĩra rĩtikwendaga rĩu ũgĩcoka nyũmba ningĩ rĩ rĩkaigua nĩ gweka atĩa nĩ guoka wega rĩkahingũka mũtumia agakwĩra atĩ na niĩ ithe wanjambinitha magathi gũthindwana ta wĩna kĩũndũ he maũndũ ũcokete kuga ũkauga ngane ndaiguona gĩcoka ũkore nĩ gĩathira ũkwenda gũthiĩ ũrorwo ũthiĩ thibitarĩ ũkarorwo matithiaga thibitarĩ athuri ugakinya Kinyuthi miaka-inĩ ĩno na nĩ Kinyuthi kĩrĩa ũtũraga wenjagĩrwo gĩtiguo ũgaikara thĩ ũkohwo kanyamũ keho kohagwo ngingo nĩgetha gĩtambaya kĩohwo njuĩrĩ ndĩkaingĩre ũkohwo kau na ũkaigĩrĩrwo taurũ ũgacoka rĩu ũkohwo cuka nĩgetha wĩke atĩa wenjwo gĩtiguo ũkang'ario ũkaigĩrĩrwo macini kũigĩrĩrwo macini ũkaigua tarĩ nduramu kana karĩ jeti iragera mũtwe-inĩ waku oigua tarĩ jeti kana ibarũ oigua tarĩ ibarũ ukoria bundi atĩrĩrĩ Kinyuthi karĩ kĩgũrĩrwo macini yaku macini ĩtakĩrĩ na thĩna na ũru ona nĩyo akĩrĩ ũguo ndatinda ngĩenja na ndigwĩte ĩragũkunya ũgakira ũkamwĩra hĩti kũngunya ũgakira agacokia rĩngĩ ũgakirĩrĩria ũkamwĩra mbotige ta mbotige akũria nĩkĩ ũkamwĩra niĩ ndĩraigua kĩũndũ by the way ũkĩnyenja nĩtiguo ũkahorera ndagĩka 5 akwĩra reke twambe tũhorere ndagĩka 5 ũkahorera ndagĩka 5 ĩgacokio mũtwe ũkamwĩra yakĩagĩra macini macini ĩyo nĩyoka wega rĩu na nĩ ũndũ wa mĩka iuma na thĩna ũndũ wa kwĩra indo irahambatu na mĩaka ĩno nĩ mwĩrĩ waku ũkĩharĩrĩria rĩrĩ gĩkuũ gĩaku is the body preparing itself to shut down atĩ gwĩkĩra nginya thogithi wainamĩrĩra ũguo wambĩrĩria gwĩkĩra thogithi moka wega gũcoka ũkiumagia mĩaũ thĩa icio na nĩ thĩa igakira ikeyũria rĩu rĩ mĩaka ĩno nĩ yakinya 45 na tũtũraga twambataga tũgĩikũrũkaga katwambe tũikare haha tũikarĩte ũkaigua ndagĩtarĩ akwandĩkĩra atĩ ũrarĩ na mũrimũ ũrĩa wĩtagwo lockjaw ukaigua kanua kakarega gũcoka ũkaimia mĩaũ ũguo kanua kakarega gũcokana ũgaikara umĩtie mĩaũ mũtumia agakũria nĩkĩ ukaria uri wathamĩtie kanua ndũramenya nĩkĩ ona kĩrathiĩ na mbere haiya no gaikara ũguo rĩu kambia kũmũndia nĩ gũkũ ũguo ngĩmwĩkaga ũũ kanua karegire kũhinga gatirahingana gĩtiguo agakira akarigwo nĩkĩ mũthiĩ thibitarĩ ageciria mũthiĩ thibitarĩ ũkamwĩra nĩ tũthiĩ thibitarĩ ũkaingĩra ngari ũgĩtwarwo thibitarĩ ĩrĩ ona ndũretwara no ũragũkua o macomoka hau njarĩ barabara-inĩ rĩ akaigua wamwĩra atĩrĩrĩ sokana nyina wangu kanua imerudi akũrĩa tũthiĩ thibitarĩ kana nĩ atĩa wega rĩu ũgũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ atĩa tũtihũndũke mĩaka ĩno mĩaka ĩ maũndũ maingĩ mũno by the way ĩno mĩaka oi ũkũringe o rĩu tũringĩte rĩ rĩu mĩaka ya kwendana na Ngai tondũ mwĩrĩ guo mwenyewe nĩ ũrĩa prepare na andũ manjĩra na tell you maũndũ macio mothe ĩni ũikaraga ũthiĩte ũguo ũkaigua ũkĩhigũka kĩndũ weka aca ndũndũ wĩkĩte atĩa kana atĩa kana ũkaigua kizunguzungu gĩtagwo kizunguzungu thiũrũra ĩni ũgeka mathabu ũkarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ kũrĩa itanarĩa ukona nĩ ũrĩte ndĩtiguo ũgakira ũkeuria nĩkĩ kĩngĩkorwo atĩ itaneka kĩngĩratũma njigue gũthiũrũrũkĩrwo nyambe njathe handũ nyambe njikare thĩ waikara thĩ ũkambĩrĩria gũtuĩria tamako gakira biũ
ukona ti theru kiria giatuma wigue kiria thiurura tukunywa cai wa koko nyua macani tondu nyua macani we mwana kama no macio ndukiigua Ndaicire na mundu eke atia uikara nawe nyitithanitie na mwathani ni wakinya miaka wina wa my sister na mundu gwitwo ria miaka ikiri mithiu aithagu Alex iyo miaka ukifika huko sasa unaanza tutire kumaga muno na akigia wa Esther uikaraga handu kaiguaga maru ni wahenukwo riru ukarigwa atiriri nikirieka riu guikarite thi ngithie gukira ndari ahenuka tiga uguo miaka igikinyaga tariu nyina ngari akwariria tariu gakiraga kuria na ni moikara thi akuria atiriri by the way wajira ni ukunengera mbeca cia kiria ri cia kiama ri kai gwathiria atia gutuku kwe mwana ucio kumukwiririo kagukira bati ni miaka yo ugo nduraigua kiriiga ogo gabati agora tare kumucokeria no ni gutukure prepare for shut down in the near future